Kukusaidia na uoni. Ngĩkira, ngĩinũka. Ndainũka nĩ ndarĩrire, ngĩũria thĩna wa gũkorwo ndĩna mwana wa ngoro nĩguo gwatũma mwana wakwa athiĩ. Ngĩikara ngĩrigwo kwanjĩrĩria kũ, ndirĩ mbia. Nĩrĩo ndakirire. Sunday, Monday, Tuesday mwana akĩnyitĩrwo kĩmende. Anyitĩrwo kĩmende, ngĩthiĩ ngĩcoka harĩ we Wednesday. Hĩndĩ ĩyo nĩ ũribotete borithi? Ndiaribotete. Na rĩu anyitĩrwo kĩmende nũ? Nĩwe wanyitwo, nĩ mwana wanyitwo. Mwana? Ĩĩ. Anyitwo atĩa? Atĩ mũtumia ũrĩa anengerirwo rĩ, nĩ wana gũkũ kĩmende. Matwarire mwana clinic. Matwara mwana clinic rĩ, ndagĩtarĩ akĩũria, "Mwana ũyũ nĩ waku?" Akiuga ĩ. "Ũrahereirwo kũ?" Akiuga mũciĩ. Rĩu kũria anga ndarĩ ibuku rĩ, nĩrĩo oerirwo mũndũ wa kũherwo mwana mũciĩ nĩ maroraga kana kũrĩ gĩko gĩtigarĩte nda. Nĩrĩo aheanire namba ya ndagĩtarĩ. Ndagĩtarĩ ahũrĩrwo thimũ augire mwana nĩ wa bamĩrĩ yao na mwene mwana nĩ akuire. Ona me mathiko, agĩtũma mbica cia mamu wao. Atũma mbica cia mamu wao, nĩrĩo acokire akĩhũrĩra arĩa anengerete thimũ, akĩmera macokie mwana, ama connect na ndagĩtarĩ ũngĩ na moke na photocopy cia ID yake. Atĩ ama connect maheo notification. Nĩrĩo nake ndagĩtarĩ ũrĩa wathecete mwana rĩ, amaneanire kũrĩ cibũ. Amaneana kũrĩ cibũ, cibũ akĩmoya akĩmatwara Kĩmende police station. Koguo mũtumia anyitĩrwo kĩrĩa kĩmende? Ĩĩ. Na njĩra ya gũkorwo nĩ athiĩ thibitarĩ, atwara mwana, orio mwana rĩ, kana nĩ wake, akiuga ĩ, arorwo gĩko kĩa nda oneka ndarĩ. Ĩĩ. Nĩrĩo aheanire namba ya ndagĩtarĩ. Ndagĩtarĩ ũrĩa augire mwene mwana nĩ mũkuũ. We rĩu? Ĩĩ. Magĩtio permit ĩkĩaga. Rĩu nĩrĩo acokire akĩmahũrĩra thimũ, akĩmera moke macokie mwana Naikuru na moke na photocopy cia ID, ama connect na ndagĩtarĩ ũngĩ amahe notification ya mwana. Marĩ kĩrĩa, tondũ cibũ nĩ akĩmoria, akĩmatwara police station ya Kĩmende. Makĩmwĩra borithi, makĩaria nao, makĩrwo, akĩrwo erwo mwana nĩ akarehwo Friday. Ĩ, makarehe mwana Friday Naikuru. Nĩrĩo niĩ ndacoka harĩ we rĩ, akĩnjĩra no amenya ona mwana ũcio nĩ aranyitirwo. Ngĩmũria mwana tondũ nĩ aranyitirwo, anyitĩirwo kũ na nĩ ngwĩtwara. Ahenirie mwana e Girigiri. Ngĩmũria Girigiri place ĩrĩkũ na nĩ ngwĩgĩrĩra. Akĩnjĩra, "Ũranjĩra nĩ ũkwĩgĩrĩra na ũgũthiĩ kũnyitwo?" Ngĩmwĩra ti kaba ngakĩnyitwo na njoe mwana wakwa. Anjĩrire ndamera marehe, ndamera macokie mwana na moke na notification na kĩrĩa na photocopy cia ID. Ngĩkira, ngĩgĩeterera mwana acoke. Ndeterera mwana acoke rĩ, kũrĩ Thursday ngĩcoka ho, ngĩmũria, "Mũrakinyirie kũ riboti ya mwana wakwa?" Akĩnjĩra ndakorire mena mũtumia ũngĩ. Mũtumia ũrĩa ndakorire menake rĩ, amwĩrĩte niĩ nĩ gũte ndateire mwana hau kiriniki-inĩ. Rĩu mũtumia ũcio gwatuĩkĩte mwana ũcio oke anengerwo mũtumia ũcio, no aikaraga itũra rĩ o kũu njikaraga handũ hetagwo Teachers. Akĩrwo gũgĩtuĩka oke. Rĩu mũtumia ũcio rĩrĩa okire rĩ, ndaingĩra njũri, ndaingĩra hau ndagĩtarĩ anjũririe, "Wagĩra kĩ?" Ngĩmũria, "Kaĩ tũrarĩtie atĩ ndũranjĩrie mwana nĩ ararehwo, kaĩ makinyĩte kũ?" Mũtumia ũcio nĩrĩo okire anjĩrire atĩrĩrĩ, oka nyona nĩ tũyaine, makirio ũũ, anjũrie, "Kumbe ni wewe?" Ngĩmwĩra, "Eh, ni mimi." Ati, "Si unipe huyo mtoto?" Ngĩmwĩra, "Hapana, kwani mtoto wangu analandaranda aje kama nimekufa?" Makĩaria kĩmbaruia. Mũtumia agĩthiĩ, athiĩ andĩkĩire ndagĩtarĩ message, "Mzee wangu amesema kama mama ya mtoto ako uhai, mimi sichukui mtoto, wacha Mungu atanipea wangu." Ndagĩtarĩ nĩrĩo oire mweke ũcio, atũmĩrwo agĩtukanĩrwo tondũ endaga mwana ũcio ndagoke kũrĩ ni. Ndamũria nĩkĩ, akanjĩra, "Ũgũcamba gũkũ tondũ ndũrĩ mũthuri na nĩwona thĩna ũrĩa wĩnaguo rĩu, we naiguo wĩna thĩna nĩ ũkũrera mwana ũyũ." Ngĩkira. Friday nĩrĩo guokire, ndahũrĩirwo thimũ kĩndũ 11, makĩhenia ngĩre mwana Burĩria, na ngĩoya magũrũ ngĩthiĩ Burĩria. Ndathiĩ burĩria ndatũnganire na mũborithi wa Kĩmende mũtumia, inspector etagwo Mukami. Nĩwe ndakorire maikarĩte handũ reri-inĩ marĩ andũ 5. Ngĩrũgama o hau ngĩgĩeterera nyone nũ ũrakĩrehe mwana, tondũ ona ndikĩũĩ nginya mũnengero wa mwana na nũ. Nĩyo acukire ngĩona ekĩrwo gatagatĩ. Mwena ũrĩ wĩna mwana? Aca, rĩu ndagĩtarĩ. Agĩkĩrwo acuka ngari ngĩona ekĩrwo gatagatĩ nĩ andũ acio na makĩanjia thabarĩ. Manjia thabarĩ ngĩrũgama tu nyone kũrĩa mathiĩ. Ngĩgĩa na kĩũria, kaĩ mwana wakwa akuĩte? Tondũ ndirakĩona mwana rĩ, na nderwo ngĩre mwana, andũ acio matirĩ kĩndũ rĩ. Nĩkũ mwana wakwa kana nĩ atĩa gwathiĩ? Ahũrĩire thimũ. Akĩnjĩra, aunty, kuja sunguka hivi ukuje. Ngĩmũria, na nimeona mkiwa na watu ni waskari, ni maskari? Akihenia hapana. Ngĩmwĩra ni askari na sijifishi. Niĩ ngĩmaumĩra mbere. Ndamaumĩra mbere mũborithi anjĩrire atĩrĩrĩ, oh, wewe ndio mnauza watoto mkuwe wasichana. Kiugo kĩu nĩ kĩandurire tondũ rutie mwana ndendirie. Right. Ngwĩciria wĩ ũratũthikĩrĩria, nĩ ũrathikĩrĩria, nĩ ũratwarana na rũgano rũrũ, na ithuĩ nĩ thĩna tũreheirwo, na ndĩreciria tondũ nĩ kũrĩ wabici ya DCI na nĩ marutaga wĩra mwega. Ta rĩu he mũndũ wĩrĩga kũragwo, nonire mũirĩtu woragirwo na ũhoro ũcio ũgĩteanĩrio. No rĩrĩa marokire gũkũ headquarters, rĩu arĩa suspect nĩ maranyitirwo na ũhoro ũcio wĩna ũtheri. Na niĩ ngwĩciria ikinya no rĩu tũkuoya. Kĩhoto kĩa mwana ũyũ gĩkĩoneke, kĩa mũtumia ũyũ gĩkĩoneke. Kana rĩu rĩ, nyambe ngũrie, nĩ wagatuĩte rĩtwa? Kana koirwo immediately ndiahete mwana rĩtwa. Na wĩna mawe mũtiarĩ na mũbango wa kwendia mwana na ndagĩtarĩ? Ndiarĩ na mũbango wa Wĩ mbere-inĩ ya Ngai? Ndĩ mbere ya Ngai, niĩ ndingĩendia mwana na ndirĩ handũ ndarĩ na mũbango wa Na rĩu kwendia mwana ũyũ waku wĩna thĩna wa ngoro eku? Ũcio njikaraga nake mũciĩ. Na no ũkoragwo nake? Ĩĩ. Ĩĩ. Na no ngari e mũtumia watũgũrĩire ngacibũ nĩ kũriganĩra ciriganĩire. Nĩ tata wa Mbũi wa Gĩkũyũ. Rĩu ndiga nĩ irarekere, nĩ twaheirwo rũtha rwa kũmira na ngacibũ nĩ andũ a COVID. Gũtirĩ rwaheanwo. Okay, koguo rĩu mũndũ amire na kĩ, na igokora? Na igokora? Na kĩndũ kĩrĩa ehokete. Okay. Rĩu tũkũgũra serviette. Rĩu rĩ, ithuĩ ngwĩciria nĩ tũkwandĩkĩra marũa tũkĩmere rĩu cia njanjo ciarĩkia igacoka igakĩ dispose, tondũ rĩu ti wega mũndũ rĩu, tondũ no kũrĩkĩrĩrwo. Nĩ ĩtagwo team machozi kana team kitungu. Rĩu rĩ, ndiũĩ kana mwaigua ũhoro wa mũtumia ũyũ. Rĩu rĩ, ũndũ ũrĩa tũgwĩka no ngari rĩ, tondũ macira maya makĩrĩ maingĩ rĩ, tũ compile na marĩa mangĩ me thutha, me harĩa othuo na maragĩthiĩ na mbere. Ũyũ wa ũyũ, tũgĩtware, tondũ rĩu rĩ, gwagĩtuĩka okorwo ũkĩrĩ mũthĩni rĩ, mwana waku agakĩoywo agakĩendio, tondũ rĩu nĩ gũkĩendia akĩendirio. Rĩu atĩrĩrĩ, nyina wa kĩrĩa, nyina rĩu ũgwĩtwo nyina wa ũtondũ na andũ akahete rĩtwa. Karĩ kairĩtu kana ka mũndũrũme? Karĩ kairĩtu. Na rĩu wabangĩte gũgatua rĩtwa rĩrĩkũ? Neema. Neema ũ? Ndamwĩtaga Neema tu Wanjirũ. Neema Wanjirũ. Rĩu nĩrĩo ngwenda. Rĩu we nyina wa Wanjirũ rĩ, wĩ gũkũ gwa kameme kayũ ka mũingĩ, ũretha kĩhoto gĩaku. Nĩ tiguo? Na rĩu nĩ ndona hena iratathi rĩrĩa atĩ gwatuĩka ningĩ nĩ wathitangirwo. Werirwo atĩa? Ndathi manyita rĩ, tũgĩũka twĩ ngari-inĩ rĩ, mũtumia ũcio augire ndingĩrera mwana. Ũyũ mũtumia nĩ mũtumia wa thĩna, ndangĩrera mwana. Ndiacokirie kiugo ona Ona kĩmwe. nũgũ na ndĩkoragwo nginya na bank account na ndĩrĩ yathiĩ thukuru rĩ, na nũgũ nginya ndĩrĩ mũgũnda rĩ, rĩrĩa yatunywo mwana githĩ ndĩrũgaga na twayo kĩrĩa? Ĩrũgaga na twayo mũtĩ igũrũ na ĩgathiĩ ona mbĩa. Koguo ndigwĩciria atĩ he hĩndĩ mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo atĩ tondũ wĩna thĩna ũtunywo itunda rĩa nda yaku. It is a criminal offense na nĩ ũru, na andũ acio matuaga atĩ tondũ wĩna mbia we nĩwe wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩna indo. Ũndũ ũcio Ngai nĩ arĩũka kũgarũra na nĩ njũĩ he mũndũ ũrĩrĩrĩra kĩoro tondũ cira wa mũtumia ũyũ tũtikũtigana thutha no tũgũtindĩkana naguo na nĩ njũĩ wabici cia DCI nĩ tũgũthiĩ no haha mũtumia ũyũ nĩ tũgũbangana tũgathiĩ nake na nĩ ngwamba kũũria nĩ kũrĩ arata a njanjo o a DCI nĩ njũĩ nĩ maratũigua rĩu magĩtwĩra ũrĩa tũgũgĩka na nĩ njũĩ angĩkorwo he mũndũ mũrata waku ũyũ wa DCI twĩre ũrĩa harĩa tũkwambĩrĩria kũrĩa headquarter rĩ kũrĩa gwĩtagwo kũrĩa Haha. CID headquarter rĩ nĩ kũrĩ wabici ĩyo Kũu nĩ- ya ciana na kũu- nĩ manjĩrire no tũthiage Rĩu ũrĩa tũgũgwĩka rĩ we nĩguo tũgwĩka anyway atĩ ndagĩtarĩ ũyũ wetagwo atĩa ũyũ wa Rehope Lois. Arĩ mũtumia niĩ ndĩreciria nĩ mũndũrũme tondũ arũme gũkĩragwo atĩa Ngai nĩ Lois. Na andũ nĩ wanjĩra nĩ hetagwo 2 in 1. Andũ a 2 in 1 ndiĩ kana nĩ mũĩ thibitarĩ ĩno ĩtagwo Le Hope. Mũnjĩre kana nĩ kũrĩ thibitarĩ ta ĩyo na no nyende angĩkorwo ndagĩtarĩ ũcio nĩ aratũigua nĩ tũkũmũhe onake right of reply oke atwĩre ũrĩa gwathire. Kwa hivyo kama we daktari mwenye hii hospitali Le Hope, kama unatusikiza na umesikia ile vile maneno ushuhuda umetolewa na huyu mwanadada mama mwenye mtoto, wasiliana nasi ili tukaweze kupatia right of reply. Haya ndĩrenda warĩrie andũ acio kamera-inĩ ĩno. Na mũtumia ũyũ acokire atĩ agĩthiĩ akĩgarũrĩrwo gĩthweri kĩrĩa gĩtagwo gĩthweri kĩa njera agĩtuĩka akĩrwo nĩwe rĩu mwene rĩu nĩwe mũhĩtia na no ohwo mũno na rĩu akĩrwo atĩ nĩguo ndakohwo rĩ eherere nĩ tiguo werirwo? Ĩĩ manjĩrire atĩ maranjĩrire ndige kũbuata mwana ũcio na ndamũbuata cira ũcio no ũrehe thĩna. No wakwĩrire? Twarĩtie na inspector na tena mũndũ ũrĩa wa children's home ũrĩa wathire akĩka atĩ mwana through court anjĩrire ũguo. Inspector nĩ wa borithi ĩrĩkũ? Kĩmende. Inspector wĩtagwo ũ? Mũkami. Mũkami. Inspector Mũkami angĩkorwo nĩ ũĩ ũhoro wĩgiĩ cira ũyũ no twende onawe kũigua woni waku mũtumia ũyũ wĩ haha na rĩu ũhoro ndũgĩkĩhithĩka tondũ nĩ ũgĩkinyire gũkũ kwa media rĩu ndũngĩhithĩka akorwo rĩu no makĩmeririe mwana tondũ wĩhithĩka ndenda ũrore kamera ĩrĩa warĩrie andũ acio othe mena mwana waku ũmere wĩ gũkũ na nĩ ũrenda mwana waku. Ndĩrarĩria New Hope Children's Home ndĩmere nĩ nginyĩte gwa Kameme to manjĩrire ndokorwo nĩ ndĩrenda mwana thiĩ igoti-inĩ matingĩnengera mwana. Koguo rĩu mwana e New Hope? E New Hope. Na atwarirwo nĩ nũ? Atwarirwo nĩ Inspector Mũkami tondũ nĩ hagĩa na ngahĩha nĩ hagĩa na ngucanio. Koguo tũgwĩtiganĩra naguo nĩ twarĩkia cira ũyũ nũngari tondũ angĩkorwo nĩ mwana nĩ akĩũĩkaine kũrĩa akĩrĩ ndũgakĩmake na Ngai witũ akuũmĩrĩrie. Rĩu ũiguaga atĩa ũtunyĩtwo mwana? Nĩ njiguaga ũru tondũ rĩa mũico ndathiĩ ndaria na Wacira anjũririe. Wacira nake rĩu nũ? Nĩwe wa komitire mwana igoti-inĩ. Ndathi ndaria nake anjũririe kwĩ mũtumia wĩna mũtwe mwega ũngĩheana mwana na anjĩrĩte thiĩ na mwana ũmwe wakwa auge nĩ ndarĩ mũritũ. Twathiĩ na nĩ gwetĩtwo Mũkami nĩ arĩte arĩa manengeretwo mwana moke mandĩke marũa mauge mwana acokio kũrĩ nyina. Rĩu mathiĩ maingĩra Wacira anjĩrire ndangĩcokia mwana na ndakũhenia atĩ no nĩ akũnjĩtia 1,000 kana 2 anjokerie mwana. So acuhire na gĩtĩ akĩnjĩra gũtirĩ mũtumia wĩna mũtwe mwega ũngĩheana mwana. Rĩrĩa twarĩkanirie ndamwĩrire tũtikũgucanĩria mwana nĩ thakame yakwa ndakone ũru no ndagũtigĩra Ngai ũrĩa ũtũraga eke wendi wake. Kĩu nĩkĩo ndamũtigĩire. Hero nĩ njũĩ he nĩ tũgũbatara nginya mawakiri no ngari haha tondũ ti cira tũgũtigĩrĩra mũtumia ũyũ agũkorwo ndarĩ ona kĩ na no ũndũ ũcio nĩ atĩrĩ ithuĩ tũrĩ a Kenya we ũtarĩ no tũtukanie na gĩaku mũtumia ũyũ tũrũgamĩrĩre na tũgatwarana na cira ũyũ nginya harĩa tũgakinyania naguo nginya ũnengerwo mwana twĩ hamwe Ũkaigua atĩa wona mwana waku? Nĩ ngacokia ngatho mũno tondũ ona nĩ mũndũ ũranjetheire namba ya kameme yaku. Aranjĩra cira ũyũ tũtingĩkira, na nĩ wa kanitha, aranjĩra tũtingĩkira, nĩ ngwetha nĩ ndĩ namba ya Maninyarĩ. Tũhũre tuone kana nĩ ũgũcokerio mwana. Maninyarĩ nĩ mabuataga mena nũngari. Rĩrĩa aheire namba yaku na akĩhe credit, akĩnjĩra ti kuga atĩ tondũ ndũrĩ mbia ũguo marakũria kana wĩna lawyer. Ũrahũthio tondũ ndũrĩ na lawyer? Ĩĩ, manjũririe kana wĩna lawyer. Ndakwĩra lawyer arĩa mekwĩrutĩra thaa ici ndũrĩ wona ũhoro ta ũcio. Ĩĩ. Manjũririe wĩna lawyer, wĩna mbia cia DNA. Rĩu hau ngakira, ngakira. Tondũ DNA nĩ mirioni cigana? Niĩ ndiũĩ. No ngari auma na mũtumia ũyũ ndikahiũkĩrwo. Na moke okorwo to cira, tũtirabatara cira, okorwo nĩ mekũneana mwana rĩ, bata witũ nĩ mwana. No na mangĩwenda no nĩ tũgũcira nĩguo mũndũ ũngĩ rĩ ekunya gũtũ. Na no nyende tondũ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ wa kũrakara. Rĩu rĩ, ũyũ nĩ mwana ũrĩa twarĩ nake gũkũ Nũngari. Ĩĩ, mũirĩtu ũyũ rĩ, ũyũ wĩtagwo Gladys. Eh? Wĩ mwega? Ĩĩ, rĩu rĩ, rĩu maũndũ marĩa matũkorete gũkũ we. Ĩĩ, rĩu rĩ, wĩ haha. Na rĩu nĩ wakĩonire andũ anyu. Nĩ wathire na ũkĩona kĩnyua? Aca, ndiathire kũmuona. Ĩĩ, ũgũthiĩ wiki kĩrĩa ihinda, okay. Tũgũbangana tondũ rĩu gwagĩtuĩkaga onao makenyagĩrio ũguo ta maiya therũ. Na rĩu wĩ haha. Na thĩna woiga wĩna ũrĩa ũrakia mwaki. Rĩu we ũkwenda tũgũteithia atĩa? Tondũ andũ nĩ maragũthikĩrĩria, nĩ marakuona rĩ, ũkwenda gũteithia atĩa? Nĩ wĩrutagĩra wĩra na moko maku? Niĩ ndĩrutagĩra wĩra na moko makwa. Ũngĩona wĩra no ũrute? No ndute. Na ndũgũtũconorithia? Aca. Ũyũ nĩ mũirĩtu ũrĩa twanyitithanirie na sister yake na nyina nĩ kwĩita eitire, kairĩtu gaka ke ga thikũ 7, na Ngai nĩ amũteithĩtie agakũra, na rĩu e haha. Niĩ ngĩciria atĩrĩrĩ, kũrĩ andũ a wendi mwega. We wĩ wa kaũntĩ ĩrĩkũ rĩu? Ndĩ wa Embu County. Embu County kũrĩa kwa Wambora. Ĩĩ. No ithuĩ tũrĩ a Kenya. Ndĩrenda ũrore kamera ĩrĩa, warĩrie mũndũ ũngĩkorwo ena ũteithio waku wa wĩra, wĩra o wothe ũrĩa ũngĩona. Githĩ tiguo? Ĩĩ. Rora kamera ĩrĩa. Ũtarĩ ndarĩ ngoro, mũndũ ũtarĩ gĩake ndarĩ ngoro. Marĩrie, warĩrie andũ a wendi mwega tondũ ndoigire ngũhe chance tondũ twanona andũ magĩteithĩka. Ta rĩu he ciana ciria gũteithio nĩ Baba Bishop Mwai wa Jesus Winner Ministry. Na andũ kĩmwana kĩu gĩgĩkorwo gĩ sawa, gĩgĩbundithio nginya driving. Ũcio ũngĩ nake mwarĩ wa nyina akĩandĩkwo nĩ mũndũ ũrĩa wĩtagwo atĩa? Kĩng'ori. Ndĩrenda warĩrie andũ arĩa. Ndũkamake. We nĩwe ũgatuĩka millionaire ya rũciũ. Arĩria andũ arĩa. Ũmere wĩtagwo na, na rĩu we nĩwe warĩ ha Saturday, na rĩu rĩ, we ndũrĩ aciari, na rĩu thĩna ũrakana ta mwaki, na no wende ũteithio wa wĩra kana ũteithio ũrĩa, na no, na ũngĩ, nĩ ũrĩ weciria kũiga biacara? Ĩĩ. Nĩ ũrĩ wambĩrĩria ona kanini? Karĩkũ? Kĩhingo ndangĩra nguo gĩkomba. Ngathi ngorũria na kũu mĩciĩ-inĩ. Aya, ndĩrenda ũrore harĩa. Wĩyarie, tondũ twĩna ndagĩka 3 tu peke yake tũthiĩ. Ha marĩtwa makwa nĩ Gladys Wanjiru. Na nĩ ndarĩ gũkũ Jumamosi. Ngĩonania na my sister makwa. Ndĩrahoya andũ ma wendi mwega. Mami witũ nĩ akuire, baba witũ nĩ akuire. Na mwarĩ wa maitũ matiarĩ marĩ. Ona brother yakwa ndarĩ ha gũkoma, akomaga nja. Ndĩramũhoya o ũteithio ũrĩa mũngĩkorwo naguo mũtũteithie. Rĩu niĩ nĩ njũĩ nĩ ũrathimĩtwo nĩ Ngai na njĩra o yothe ĩrĩa wĩnayo. Ici nĩ ciana, gaka katigirwo nĩ nyina ge ga thikũ 7, nyina akĩita Na karacokire kũmenya atĩ nyina nĩ kwĩita eitire na rĩu mwana ũyũ rĩ angĩgĩteithĩka. Angĩkorwo nĩ ũkwenda kũnyitanĩra na mwana ũyũ, nyandĩkĩra message hena namba yakwa, no nyende ũnjandĩkĩra he 20014 na no nyende either wandĩkĩre Nũngari kana ũnyandĩkĩre Facebook page-inĩ yakwa, na nĩ njũĩ Ngai nĩ agũgũteithia. Ũyũ nĩ mũndũ ũngĩnyita Ngai atũrĩa akũririkanĩte. Na he ũndũ ngwenda kwaria ũhoro wĩgiĩ maũndũ maya twĩkaga Njenga, nĩ kĩgongona mũndũ akoragwo akĩraise. It's an altar. Kĩgongona kĩrĩa gĩgũtũra gĩkwaragĩrĩria atĩ kaũndũ kanini kega atĩ ndaneka ta mũthuri ũrĩa werĩtwo nĩ egũkua, akĩra Ngai ririkana kaũndũ ndaneka, akĩheo 15 years. Njũĩ no ũkorwo wĩna ũhoti ici rĩu aya maingĩhire arĩa marenda ũteithio rĩu ithuĩ we are overwhelmed ũngĩona tũkĩmwĩtia ũteithio. Angĩkorwo he mũndũ ũngĩenda kũnyitĩrĩra mwana ũyũ na arĩa agagĩtuĩka ũteithio he family, no nena twana rĩu ta gake anyitĩte rũthĩa. Matirĩ in short ona gũikara no thĩna. Naguo na brother aikaraga matirĩ kũndũ mangĩta kwao, tondũ kwao aikaraga nĩyo mathĩna marĩa namo kũu. Eragwo ndarĩ wĩikaro. Ũguo nĩguo akĩhana, na nĩ njũĩ andũ a wendi mwega nĩ mekwĩyumĩria, na nĩ njũĩ ndathiĩ kũheana nduthi na ngĩcoka nĩ njũĩ gũgũkorwo gwĩ kwega. Nĩ warĩkia kũmera nĩguo tũgwĩka rĩ, tũgũtigĩrĩra we wateithĩka, githĩ tiguo? Nũngari amba mwambe mũcoke nake, no ndĩrenda kwamba kuma mũgũikara oro hau tondũ nĩ ndĩrenda gũthiĩ kũheana nduthi. Alright, ndĩrenda ngĩcokereria ĩmwe kwa ĩmwe, ndĩrona Njenga akĩnogora harĩa akĩnjĩkaga ũguo nĩ kuga nĩ tũrathiĩ kũheana nduthi. Ndĩrenda gũcokereria ngĩkũnengera mbeca ciaku ciringi ngiri ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 300,000. Ndĩrenda ũingĩre thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 387846. We mũtũrĩre waku no ũcenjie angĩkorwo nĩ ũkũingĩra thĩinĩ wa Smart Eye kũhĩtũkĩra namba M-Pesa paybill number 387846. Account name andĩka rĩtwa Kameme, ha amount wĩkĩre ciringi 100, maũndũ maku maikare me chonjo. Ndĩroka gũkũnengera 300,000 Kenya shillings, maũndũ maku maikare me chonjo. Oho ngĩcoka ngũririkanie Dhahabu Land Limited makũharĩrie buroti mwena wa ũrĩa wa Nanyuki, Nanyuki Sky Gardens 20 kilometers kuma Nanyuki town, kũndũ kũrakũra hakuhĩ na mũkawa wa Alpajeta. Samuel Eto'o Football Academy ĩrĩ o hau, mathukuru me hau, maĩ na thitima cikĩrĩ kuo. Ndĩragũkũririkania nĩ 170,000, igĩra ciringi 50,000, icio ingĩ ũrĩhage na mĩeri 6. Kuona mũgũnda nĩ every Saturday. Hũra namba 0707 177 177 maũndũ maku maikare. Mũndũ gwĩtwo Ann mwarĩ wa Kariũki all the way kuma kũrĩa South Bend, Indiana, nĩ watũma ciringi 5,000 thimũ-inĩ yakwa. Ici nĩ cia ũteithio wa mũirĩtu ũyũ. Ngai witũ akũrathime. Ndamba gũthiĩ na nĩ ndĩroka na nĩ njũĩ tũkũnyitanĩra na nĩ tũgwĩka maũndũ mega na maũndũ ma ũtugi. Yes we can. All right, ndĩrenda gũcoka kũrĩa nja heane nduthi na arĩa maingĩrĩte thĩinĩ wa thoko ya How Low. Njenga tondũ ũhũthagia ngobia ĩno yakwa ngaigua wamĩikia na kũu. Ũmũthĩ nĩ ndĩramĩkĩra tondũ ndamĩgũrire ndĩmĩkĩrage. Rĩu nyamũ ya ĩno nĩ ĩno. All right, rĩu ndĩna kĩndũ gĩgwĩtwo ici nĩ twahoria. Ndĩrenda gũkũririkania atĩ mũthenya wa ũmũthĩ twĩna nduthi na twĩna ngari mũthemba wa pickup. Ndĩrenda ũingĩre thoko ũmũthĩ nĩguo tũrahinga thoko ya pickup Toyota Hilux Vigo mũigana wa 2.5 million na nĩ ciringi ciaku 40. Ndĩrenda ũingĩre thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 777892, account name andĩka rĩtwa ngari, ũcoke ũrũmĩrĩrie na bid yaku, ha amount wĩkĩre ciringi 40. Ndathiĩ harĩa nja nengere arĩa mabindĩte last Saturday, nawe mũthenya wa Saturday ũgakorwo wĩ harĩa nja ngĩkũnengera pickup yaku. Ndũkaingĩre thĩinĩ wa thoko. How low can you go? Bas Njenga rĩu nĩwamenya ũtuaga atĩ kuma na gũkũ gũkũ nĩ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ. Rĩu niĩ thiĩte oro ũguo, ndathiĩ nja. Njenga nĩ ũgũka na nyamũ ĩrĩa ya nĩ ũndũ wa kĩkĩ. Na ndĩrona ningĩ ũyũ nĩ mwanake kana mũirĩtu? Nĩ mwanake. All right, na rĩu ũyũ nake rĩu nũ? Atiriri, ko ũraibĩte atĩa? Eh? Rĩu rĩ, wĩtagwo ũ? Paul Kinyua. Paul Kinyua kuma kũ? Kirogoya. Kirogoya Kimande. Kirogoya Kimande. Eh. Okay. Na hatirĩ kĩndũ ũkinyĩte nĩ height yaku. Yeni. All right. Rĩu mũndũ gwĩtwo Kinyua kuma kũrĩa Kimande nĩwe rĩu ũkĩte na andũ aya. Nĩwe wambindĩte kana nĩ mũtumia? Na nĩkĩo ũragĩa guoya mũtumia na nduthi na ciana nĩ yaku koguo ikara he nduthi. Yes. O thimũ yarĩ yaku. Ona ko yarĩ ya mũtumia. Indo ici ciothe nĩ ciaku. No tie gũikara kũrĩa ta mũndũ wĩna guoya twĩ hamwe. Nĩguo nĩguo. Ĩni ta nyita haha kĩbara metĩkie nĩwe. Yeni ũguo. Rĩu rĩ mũndũ wa kũrĩa Kimande. Rĩu gaka nĩ gakaigana. Gaka nĩ ka mbere. Ĩĩ no nĩ volume 1. Volume 1. Nĩ wacia gũthiĩ nginya volume K? 6. Volume 6. All right, we wĩ chonjo. Rĩu nyina wa wĩtagwo nyina waũ? Nyina wa mũrĩithi. Kũbana atĩa? Te kũũru. Ĩĩ. Ngima ĩyo nĩ ndonge kana ti ndonge? Nĩ ndonge. Wekĩrire bidi ĩrĩkũ? Ndekĩrire 2265. Kĩbaũ kĩarĩ kĩaũ? Ndaburicĩte thimũ-inĩ yake. Nĩ akũhete rũtha? Aca, njĩrĩte ndikahutie thimũ. Okay, atumia arĩa mwĩ kũrĩa mũciĩ angĩkorwo nĩ ũkũhutia thimũ, ũhutie ũgĩka maũndũ ta maya ũkĩingĩra kwa hau rũũ no ti kũingĩra message. Nĩ twĩ hamwe, kawe nĩ wathomete message ciake? Nĩ ũthomaga message? Ĩni. Cia mũthee? Ĩni. Okorwo nĩ ũkwenda kũgĩa na mũrimũ wa ngoro wĩ mũnini, thomaga message cia kĩ? Tondũ he andũ namba rĩmwe igoka ikahĩtithania rĩngĩ mũndũ ũkwandĩkĩte kĩ message ĩgũtũmagĩra mũndũ. High sweet ĩgoka thimũ-inĩ ya mũthuri. Nĩ ũrona nĩ kĩrĩa nĩ wrong number. Nĩ tondũ kaingĩ ikoragwo ciĩ wrong number. Kana tiguo athuri? Ĩĩ nĩ cikoragwo ciĩ kĩ? Ciĩ wrong number. Githĩ tiguo? Nĩguo nĩguo. Tiguo njega. Na rĩngĩ ona mũndũ ũcio ndũmũ? Ndũmũĩ. Ndũmũĩ. Ndũgacoke kũrora thimũ. Rĩu kĩndũ kĩrĩa ũgwĩka no kũingĩra harĩa ha M-Pesa ũgeka atĩ ũkaingĩra thĩinĩ wa thoko. Rĩu mũrenda gwĩka atĩa na nduthi ĩno? Ĩno nĩ kũingĩra kĩwanja. Njũrie mũthee ĩno ũgwĩka atĩa nayo? O ũgaruga thĩ kũrutaga. Ĩĩ aria wega mũndũrũme nĩ mũgambo. Nĩ kũthi kũthũkũma. Kũthũkũma. All right, tũthiĩte oro wega. Ndĩrenda ũikare oro hau tondũ ndĩna kaũndũ kangĩ ndĩrenda kũũria. Wĩ mwega? Ndĩ mwega. We wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Kelvin Ndericho. Nĩ. Rĩu nduthi nĩ yaũ haha? Rĩu nĩ ya mũthee. Ya mzae. Mzae wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno makĩria. Ũhoro wakwa nĩ mwega. Njĩtagwo Geoffrey Gĩcũhĩ. Ĩĩ. Gũikara njikaraga gũkũ mwĩhoko Gĩthũrai. Ĩĩ. Rĩu nduthi rĩ, wekĩrire bidi ĩrĩkũ? Nũ waingĩrire thoko? Nduthi nĩ niĩ ndaingĩrire thoko na ngĩmĩgũra na thogora wa 1786. Rĩu ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Ngoragwo ndĩ bundi makanika. Makanika? Ĩĩ. Makĩrogwo kana? Matarĩ harĩa marĩ ndagĩka ĩno. Ĩĩ, no rĩu nĩ mũratigire gwĩtwo makanika, rĩu mwĩtagwo engineers. Rĩu we wĩ engineer rĩu wa ngari? Nĩguo nĩguo ndĩ engineer wa ngari. Ĩĩ. Rĩu rĩ, nduthi ĩno ũkũruta wĩra ũrĩkũ nayo? Rĩu ngũtwarithia wĩra wakwa na mbere. Koguo harĩa wetĩrwo ngari nĩ thũku ũgakinya. Rĩu nĩ kũguthũka ndĩguthũkaga na Ndũkĩre rĩu ma engineer marĩa mangĩ ta engineer Kahũthia, engineer Piston ta mere rĩu. Ma engineer mothe nĩ ngwenda kũmwĩra mũingĩre thoko, mũgũre kĩndũ kĩrĩa mũkinyagia na ihenya harĩa mwabatarania, nĩguo andũ matikahũrĩrwo gĩthaka ngari yathũka mũgakinya narua. Rĩu andũ aku meku? Andũ akwa me mwĩhoko Gĩthũrai. We ũtara understand andũ nĩ kuga atĩa, ithuĩ ta Gĩkũyũ tugaga aya nĩ wandũ. Rĩu mũtumia, rĩu nĩ ũkũmwĩra wĩ gũkũ? Mũtumia wakwa Rosemary Muthoni, kana nyina wa Sue. Ndamwĩtaga Muthoni hĩndĩ ĩyo, rĩrĩa ndamwendaga tondũ ndakĩrĩ na ciana. Hatiarĩ rĩtwa rĩngĩ rĩa kũmũingĩria box? Hĩndĩ ĩyo matukũ macio gũtiarĩ marĩtwa, marĩtwa moka rĩu. Rĩu hĩndĩ ĩyo mũndũ arũgamaga mũndũ kĩũmbe. Mũndũ kĩũmbe. Ĩĩ. Rĩu nĩ gwĩtanagwo rĩu anga mbĩ, anga kĩ, anga bebi, na no marĩtwa ma kũhĩngĩca mũndũ. Wĩ mwega? Wĩtagwo ũ? Eunice Mũmbi wa Kanja kuma Karatina Gathugu. Rĩu nduthi nĩwe rĩu waingĩrire thoko-inĩ? Ĩĩ, nĩndaingĩrire thoko-inĩ 2924. Rĩu ũkũruta wĩra ũrĩkũ na nduthi ĩno? Haya, mwanake wakwa athomagĩra university na tondũ nĩnogaga mũno nĩ kũmũtũmĩra mbia rĩ cia tigiti rĩ, nĩarĩhotaga gũthiĩ nayo. Athomagĩra university ĩrĩkũ? Kenya Methodist, Mombasa. Mombasa? Rĩu koguo egũthiĩ nayo? Ĩĩ, rĩu nĩarĩthiĩ nayo nĩgetha ahotage gũthiĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Ũrona atĩa, nĩ ũgũthiĩ nayo? Ĩĩ, nĩ ngũthiĩ nayo. Ĩĩ. Koguo nĩ ũrona hau rũgwĩ choni? Ĩĩ, gwĩ sawa biũ. Na rĩu he mũndũ ndĩrenda mwene indo ici eku. He, ũyũ rĩu nĩwe niĩ ũrahĩngĩca. Haha we ũratwĩrorera thĩinĩ wa Kameme TV, ũyũ nĩ mũndũ ni ũramakia. Ndiũĩ kana nĩ mũraigua ũhoro ũcio. Na ndĩrenda tũingĩre thĩinĩ wa haũlũ thaa ici thaa ici. Ndĩrenda wambe woe thimũ yaku tondũ ithaa rĩrĩ nderwo kwĩna maũndũ mega thaa ici. Wĩingĩre thĩinĩ wa thimũ yaku we ũratwĩrorera we wĩ mũciĩ na we wĩ haha kũhĩtũkĩra M-Pesa paybill number 777892 account name ĩkĩra kiugo bike ucoke wikire bid yaku ucoke wikire ciringi 20 githĩ tiguo no mũthĩ twĩna bikabu ingĩra o rĩmwe wandĩke kiugo ngari wikire ciringi wikire bid yaku wikire ciringi 40 mũthee no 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 ukene wĩna ngari ĩyo bas ndũgĩke ũguo wewe mũciĩ nĩ njũĩ nĩ waingĩra na ndĩrenda gũka he mũndũ ũyũ ũyũ reke ngũkwĩre indo ici ciothe no ngari nĩ ciake atĩ na ngari noyo kaiyĩra mũndũ ũyũ ena thimũ M51 Samsung ena riko for bana na ena friji muthemba wa Von twi hamwe na ate mundu umwe haya TV riu ndenda muthemba age 50 na nduthi asa we amba urute kanyamu gaka nyambe menye wi wa biũ we wi mwega muno muno riu ri witagwo ni marĩtwa njĩtagwo Francis Furugo Kanyi guciarwo na kurererwo ni uthaya no ciakwa ndĩrarerera Nyahururu ciaku urarerera Nyahururu na makiria moguo ndi mũrĩmi wi mũrĩmi wĩiguĩte na wi mũhonoku aca na wetereire kĩ nĩ wega niĩ ndĩ mũgatoliki ona kuo nĩ kũhonokagwo nĩko wĩnyerekia rĩu rĩ ngwendaga ũhoro wĩgiĩ werethere kĩrĩa mwĩroreri indo ici ciothe twagwo ciatuĩka nĩ ciaku 5 items githĩ ti ithano 5 items thimũ TV friji riko riko nĩ ũkoragwo nayo ũrĩa kana mũrugaga na kĩrĩa nĩ arugaga na ngũ friji nĩ kũrĩ friji nĩ kũrĩ friji gũtirĩ naca koguo indo ihehaga na heho ũtukũ na nĩkĩo njikaraga Nyahururu tondũ kwĩna heho okay TV nĩ mũrarĩ keho kanini no nĩ karehaga mbica ciĩna kĩruru kaũndũ na mũndũ okorwo nĩ mũthomi wa mohoro akoneka nuthu na makagatonyo na nyarĩ kuma ngingo ũkona ngingo no thimũ no thimũ ũrarĩ thimũ ndĩrarĩ nayo nĩ kũrĩ kwaruruma kĩndũ mũciĩ hĩndĩ ĩrĩa ndarĩa ũru rĩ nda nĩ ĩrurumaga no mũthenya wa mũthenya nĩgũkũruruma ngari nĩgũkũruruma rĩu reke ngĩkwĩre we gũthiĩte atĩa indo ici ciothe nĩ tigiti ũmwe wagũrire aca indo ici ngũrĩte na tigiti tofauti tofauti no makĩria moguo nĩ atĩ itikinyĩtie 2,000 mbeca iria ndĩcigũrĩte aca ona itikinyĩte 1,600 aca cirĩ ciothe o kĩndũ na rita no ndĩrerirwo atĩrĩrĩ atĩ nĩ ĩrĩkũ ũragũrire ya mũico nĩ nduthi nduthi ũrabindire rĩ ndabindire mũthenya wa Thursday hwainĩ iyo iyo no nĩ twahũrĩirwo thimũ ũkĩrwo nĩ ũkũiyĩra ici nĩ ndahũrĩirwo thimũ na ngerwo nĩ no ndwatigithĩirie aca na rĩu nĩ ũingĩrĩte nĩ tondũ wa bikabu nĩ nyingĩrĩte ũ niĩ ndĩrakĩmwĩtigĩra imagine mũndũ wĩna 5 items thimũ TV fridge riko na nduthi ona kwa kwĩna auction ya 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 kĩrĩa ya ahiki ũũ no nĩ agĩa mũhiki wa kaigana wa kerĩ rĩu ngwendaga kuga atĩrĩrĩ we wĩ mbere nĩ Ngai rĩu ũkũinũka na indo ici ciothe ũkwĩra andũ atĩa Nyahururu andũ a Nyahururu na mũno makĩria andũ a Boyman indo ici nĩ irĩagwo tigai kugaga atĩ nĩ kakara aca nĩ irĩagwo mũndũ nĩ agũraga sorry mũndũ nĩ ahotaga kwĩgũrĩra na bei ĩ raithi njega mũno angĩkorwo nduthi ndĩkinyĩtie 500 rĩ ndiũĩ nĩ atĩa ngiuga friji ĩno ĩriganĩtie na manyarĩ haha ndĩkinyĩtie ciringi 30 aca nĩ ya ciringi 24 wegũrĩra waruta mbia ciaku wĩgũrĩre nĩ ũkwenderio nĩ hau rĩu ũraigua atĩa ke njuge ndĩ mũndũ mũkenu ndũkĩre mũtumia rĩu ona ũtuĩka harĩa arĩ nĩ njũĩ ndaranyona thaa ici arĩa maranyona nĩ njũĩ ũguo nĩ njũĩ nĩ agũcoka akĩonere no ngwendete my dear Sarah na nĩ ndona kĩhara nĩ ũragĩa na gĩkĩ gĩũkaga na mbia gĩa thĩna ndaiguire kĩambagĩrĩria na haha thutha Gĩkĩ nĩ kĩa gĩkĩ nĩ kĩambia githĩ ndũrona nani gĩakwa nĩ kĩroka. Ĩĩ. Ndũngĩgĩa kĩhara kĩa mũthemba ũcio waga indo. Rĩu ndĩrenda gũkũririkania atĩ thaa ici tũrenda kũingĩra thĩinĩ wa How Low ndagĩka ĩmwe, ndĩrenda ũingĩre thĩinĩ wa How Low. We nĩ waingĩrire? Nĩ waingĩra? He mũndũ ũtũmĩirwo message? Ye? He mũndũ ũtũmĩirwo? Ndĩrenda ũingĩre thĩinĩ wa How Low kũhĩtũkĩra M-Pesa paybill number 777892, account name andĩka rĩtwa bike, ucoke wikire bid yaku, wikire ciringi 40 akorwo urenda kuingira na turahinga 8:45 pick up. Ndiĩ nũ ũgakorwo harĩa, nũ ũgakorwo harĩa nja na pick up, nũ niwe ũrathikĩrĩria nawe ũranjĩrorera. Ndĩrenda ũingĩre thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 777892, account name andĩka rĩtwa ngari, ũcoke wĩkĩre bid yaku ha amount, wĩkĩre ciringi 40. Rĩu rĩ, we nawe kathiri nĩ ũkũrehete u ũrĩa nĩwe ndakũbũrĩire, nĩwe ndabũrĩire, nĩwe ndabũrĩire ũrĩa. Ĩ Ngai akũrathime. We nawe nĩ ũraingĩra thĩinĩ wa haũrũ, we ũrenda kwĩgwatĩra kĩ? Hilux. All right. Haya, rĩu ndĩrenda gũcoka kũrĩa tũthiĩ mburĩki thĩinĩ wa Kameme TV, no thĩinĩ wa FM tũrĩ o on nũngari. Rĩu andũ akwa rĩu ambĩrĩria he Malindi, my goodness, na ihenya na ihenya.